Kiroko gĩa tarĩki 27 mweri ũyũ waya gũkorwo rĩ mũthenya wa mĩtangĩko kũrĩ arwaru thibitarĩ-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Meru, angĩkorwo ũiguano wa arigitani wa kũiga mĩro thĩ nĩ ũkũhinga, gĩtũmi kĩnene kĩrĩ kwĩgucia kwa mĩtaratara ya kũmahaicia madaraka. Pokea sifa. Ũiguano-inĩ wa hamwe ũtongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya kũrora ihoto cia arigitani ithũĩro rĩa bũrũri, ũheanĩte itũmi cia kũrũgamia ũtungata thibitarĩ-inĩ kwa ihinda, makiuga thirikari ya Meru ĩkoretwo ĩkiunĩra ritho mabata mao, amwe na magate mĩoyo matarĩ mahaicio ngathĩ, na cianakinya hau makauga ciigana nĩ ciigana. Despite whatever will take place, no doctor, no particular nurse, no clinical officer, no laboratory technologists will be working in the hospitals because all of us, we shall leave to go and look for our promotions. Tumeombea watu wetu wa Meru, hata ingawa kuna corona na kutakuwa na madaktari ama wauguzi ama wafanyikazi wote wa afya pale hospitali, watatuelewa tu. Wameona mara nyingi tumeenda kwa mikutano na hakuna jambo limetendeka. Tunaomba hivi, Mungu wetu aguze serikali yetu ili ijue ya kwamba gatuzi ambalo watu ni wagonjwa, hata gatuzi nzima ni gonjwa. Itua rĩrĩ rĩroka rĩrĩ ũruti wĩra wa arigitani ũrabatarania mũno mbarĩ-inĩ ya COVID-19, ona gũtuĩka kũringana nao matingĩiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ na mabata mao matirarongorerio. Baada ya wao kusoma pia watambuliki na system yetu ya County Government of Meru. Ni kwamba wafanyikazi yao, unaona hapo ambao wameomba, wanatangazia wa Meru ya kwamba siku ya Jumatatu hatutakuwa tumefungua hospitali, hatutafanya kazi kutoka siku hiyo. Andi wakati ule serikali yetu itaona umuhimu wa kutupandiza vyeo na kutambua masomo ambayo tunasoma ya redesignation. There exists no goodwill in our county government in regard to promotions. So if the faster we move in terms of achieving the goodwill, we are ready to continue serving our people, and we also want to express our utmost apologies to the public that we shall not be able to continue following the services. So let them seek other alternatives, services providers, so that come Monday, all the public institutions where the health workers serve, they shall remain closed until such a time that we shall come back with our promotions. Kũngĩgatuĩka matikuona kĩhonia kĩa naihenya ta ũrĩa kwahotekana, marauga ona mbara ya mũrimũ wa COVID-19 Meru ĩgũkorwo na ũritũ mũnene gũkinyanĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa For the union makes us strong.